Kĩũria tondũ rĩrĩ makĩhanaine mũno. Aya. Ni okoje ũthirona mbica ĩyo nĩ ta yake gĩa biũ. Nĩ nĩ kũrĩ photocopy thĩinĩ wa thĩ rĩrĩa yombirwo he mũndũ mũkoragwo mũhanaine we. Na nĩ ma. No ũthiĩ Uganda ũkore mũndũ mũhanaine. Mũndũ ũrĩa ũramakirie atĩ mũndũ ũrĩa mahanaine na mũnene no wa Kenya. Ona mũtumia wake makĩhiana na Kenyatta. Mamu wao rĩ. Sasa mamu wao rĩ. Nĩ warutĩte tu we mũthigari kũrĩa Gatũndũ. No gũtirĩ ũndũ ũngĩ mobaine na bamĩrĩ. Anta Gatũndũ. Mũthigari. Ũngĩkana Isabeli kana no nĩ handũ hamwe ta Ahora njiguaga Gatũndũ ĩkuruhanagio na Isabeli. Isabeli nayo. Isabeli. Kaĩ wono wa makomara. Mũndũ aiguaga kĩrenda kũigua. Na kuona kĩrĩa arenda kuona. Akĩrĩguo rĩu ũcio rĩ. Ndagĩka ĩno magĩtũkana mũnene rĩ. Ona no Tanjĩra atĩrĩrĩ, wĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩkorwo atĩ mũhanaine na mũnene nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩkorwo wĩkĩte we? Niĩ wa mbere ũrĩa ingĩka tũngĩhanana na mũnene. Niĩ ingĩmũtũmagĩra no ũthũririe na mbica yake. No korwo ndĩ nayo rĩ. Kana ingĩthiĩ hĩndĩ ciothe mohoro-inĩ rĩ. Mohoro ngeka kĩũndũ gĩbani. Nĩgetha njoywo nĩ andũ a mohoro. Magĩthiĩ kũringithania rĩ. Mũnene one haiya ũyũ karĩ ũrarĩgwo. One nĩ tũhanaine. Rĩu harĩa tũgatũngania nake rĩ. Hau nĩho hega makĩria. He nguo ici mũnene ekagĩra ciĩtagwo cia kitenge. Rĩu ona maroragia atĩrĩrĩ. Mũndũ ũyũ mahanaine na mũnene rĩ. Katangĩkĩrwo nguo ici rĩ. Ahingũrĩre wa mĩnyota. Ahingũrĩre wa mĩnyota. Ndamenya ndagia kĩ. Ũcio endagia kĩ ararĩ na kĩrabu no rĩkĩ akĩhingirwo. Arendagio kĩrabu. Kena thakame ona ya njohi. We, tau.